Ngorohoreri nĩ muoyo wa mwĩrĩ, Mwĩndĩ wĩru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ, nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo, ngoro yake thite na haraganie magego, rĩrĩ rĩngĩ no airĩrie. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga atĩ ngorohoreri nĩ muoyo wa mwĩrĩ, no ĩndĩ wĩru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ, nake mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo, ngoro yake ĩthite na ahagaranie magego, rĩrĩ rĩngĩ airĩrie ore ariganĩre. Thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga twambaga kũgathĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Nĩ mwega mũno na ndagerekanagio na mũndũ, na ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Thiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ndũkariganĩrwo nĩ gũtũshare, ndũkariganĩrwo nĩ gũtũraikĩra, ndũkariganĩrwo nĩ gũtũsubscribĩra ona gũtwandĩkĩra thamaji. Na ngwĩraga thamaji yothe ũngĩandĩka nĩ nyamũkĩre gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, gũtiramakania ũrandĩka atĩa, so long as ũrĩ ũmwe witũ. Ũngĩona mũndũ andĩka thamaji njega kana andĩka thamaji njũru, ũmenye ũcio nĩ mũtwĩroreri, na kaba mũndũ ũrĩa ũtwĩroragĩra na agatwandĩkĩra ũru gũkĩra ũrĩa ũtatwĩroragĩra na nĩ angĩandĩkire wega. Wanyita point yako? Kaba mũndũ ũrĩa wandĩkaga akarumana gũkĩra ũrĩa ũtarĩ werorera no wandĩke wega. Nĩwanyita? Tondũ ũyũ ũratũruma rĩ, nĩ arongerera value. Amen. Thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ kũna, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtungatĩri Apostle Regina, ti mũgeni nawe, nĩ arĩga gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, kĩrĩ ta mĩeri ĩrĩ, na thutha wa mĩeri ĩrĩ gũthira nĩ ngoretwo ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ arata, andũ a gũkũ bũrũri wa Kenya, andũ a nanja, makanjĩra rehe mũtungatĩri, ndarehetwo wĩtagwo Apostle Regina. Na mũngĩririkana rũgano rũrĩa twarĩtie na Apostle Regina last time, taito ya rũgano rũu yetagwo ndatwarirwo kwa mũganga nĩguo arũme manyona makanyuma thutha, tondũ wĩra wakwa warĩ wa kwĩyendia kĩmwĩrĩ. Mũngĩririkana wega ciugo iria twaheirwo nĩ Regina haha, kũrĩa aumĩte, maũndũ-inĩ marĩa agereire, nĩgetha Mwathani Jesu Kristo akorwo thĩinĩ wake na agĩtuĩka mũtumia wa kũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩkĩo Regina okire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa inyuĩ kũmwĩtia due to public demand, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhũrĩire thimũ ndanangararia, no kũnjĩra aranjĩrire onake nĩ egũka, tondũ onake no ahũragĩrwo thimũ akorio kaĩ atacokaga, agĩkĩra agakorwo akĩra arĩa mamũhũragĩra thimũ, hĩndĩ ĩrĩa ngwĩtwo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga no gũthiĩ. Na no nyende Regina akũgeithie, akũndikanie marĩtwa make, wona arĩkia gũkũndikania marĩtwa make, immediately arĩkia introduction nĩ ngwenda tũthome comment kidogo cia andũ arĩa makomentire hĩndĩ ĩrĩa Regina okĩte, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Apostle. Yes. Karibu sana. Asante. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Tondũ ndũkĩagĩte tũmaũndũ twakuĩkaga. Nĩguo. No nĩ wambire kũrũgamia. Nĩguo. Wona wega wambe ũke. Nĩgetha tũheane ũhoro mwega wa Mwathani. Nĩguo. Ngai akũrathime. Amen. Ngwenda ũgeithie andũ aya. Ũmaririkanie marĩtwa maku. Warĩkia kũmageithia na kũmaririkania marĩtwa maku rĩ, nĩ tũgũthoma comment kidogo cia andũ arĩa makoretwo magĩkũrũmĩrĩra. Na nĩgetha tũmenye atĩ tũkwambĩrĩria ha. Nĩguo. Yes. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa, ona nĩ tondũ wa kwenda station ĩno ya Kambũri, kana nĩkĩo kĩigaga. Nĩ thengio nĩ gũkoragwo gĩtũrũmĩrĩra, na nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũkoretwo mũgĩtũria ciũria, tondũ nĩ wega kwĩragwo kũria ti gũkĩga, na no wega kũragia ciũria rĩrĩa wĩna cio, na nĩgetha ũgacokerio anja kũringana na ũrĩa
anja ihana kana wendi wa Ngai riu ni thengio ni tondu wa kunjitia ringi we muthikiriria wakwa na mwiroreri wakwa na ni Jehova ni andehete hata ha muthenya wa umuthi nigetha ngwikire hinya hari kwenda tukinyukithanie umenye Ngai arauga atia kana arenda atia nawe nigetha umenye ugutua itua ririku na kuma hau agireirwo gwika atia ikara hau ndukehere mitambo-ini ututhikiririe no buatiririe nginya muthia tondu hari gatagati he cama ndukanjaji ibuku na kava yario ni tondu ngituagira ibuku kuringana na kava uri ihana no wage kumenya ugi uria wi thiini wa ibuku riu so just relax weterere tugutware hau hangi na ni ngwenda kamburi athome comment hanini na nigetha tukorwo tugigutwarithia na mbere ni tukwendete mwiroreri ona we subscribe ga channel eno ya kamburi tukenaga muno tondu kau ni kaundu kanene muno wikaga gutuma ikinyire mundu ungi na mundu ungi share like comment yeah do everything ya gucongithia your brother na mbere ni horo wa thank you maritwa maritwa njitagwo Apostle Regina na by the way ni ngenete ni kuri andu mahurire thimu after that andu kadhaa tukoretwo tugitwarithania nao na angi makahona angi makona Ngai angi makahinguka kuringana na wendi wa Ngai na ni manjirite ni mekwenda njoke ona ngoro gukiria angi makinjirite ni Apostle ni turi kunyitirira hote gucoka na kou ona na tigiti na ke no ni magicokire magikwama ndiyo magikwamire niki no Ngai ni mwega tondu mwagi kumutungata no guciaritwo ngi uri hote kunyitirira wira uyu na agatuma nginye haha thengio muno kuri Ngai tukuga marathimo amen na gucerera utigutira niguo na nini njui andu aya kuringana uria tutwaranaga nao ni andu mendete uhoro wa Ngai na no andu makenaga riria turaria hena Francis Thuo arauga atiriri you are such a strong woman riwe amen may God be with you amen you are so real and funny can't stop laughing wow ucio ni mundu gwitwo Francis Thuo amen hena mundu ureita the Lord reigns arauga wonderful testimony lots of revelations when is the next episode wow riu ni weno ni weno riu yes mere maikare mitambo yes hena Mick wa Shafi arauga Kamburi you are so hilarious keep up the good work amen God bless you sana Mick hena Jamba ya Gikuyu arauga great testimony mwihaki muthoni pray for my brother awache pombe arotiga thiini wa ritwa ria Jesu niguo angikorwo ithuĩ ni twatigire mundu gwitwo mwihaki muthoni brother yaku ni agutiga njohi witike uguo ndakwira amen na actually ndawa ya gutiga njohi ni gutiga niguo nderirwo ni mami niguo ndawa ya gutiga njohi ni gutiga na ni hari karogano agikanja ni kuhe ndawa ri anjirie no twandikanire na tuhitanire ati ndukanywa ringi niguo na ningi mwana mami ndigaguconora ni njeterire guthi kugurirwo ndawa Apostle nderirwo ndawa ya gutiga ni gutiga na ngimitigani niguo na ndamenyite miaka 15 be blessed Kabori for interviews ucio ni maginjeri Ngai akurathime muno kairitu Peter Kigio arauga atiriri and I always felt something fishy with these mega churches nundu wa rugano rira waheanire Queensla arauga atiriri Gakuru Kabori my friend you always make me laugh Ngai akurathime ucio ni foro witu munene muno na njira nene uyu arauga atiriri I agree with what she says because it is agrees with Makado Ramaburana's testimony. Uo ni kuga atia. Nikio rauga we. Haya, Sicilia kuri rauga atire woye life is hard. Jesus have mercy on your children. Kuciro cyo ngobio marathioma. No anyita. Hari ungi atire haya tathikiriria haha tene guthioma akiuga Makado Marabarababuna ni orangenia ndirathoma okay Rama
buranas. Okay. Nĩrona hii? Haya, hena James Mwangi arauga atĩrĩrĩ, pray for my brother who has been mad for years, yani miaka mingi. Okay. Mũrũ wa nyina akoretwo mũgũrũki. Ngai aromũhonia. Nĩguo. Jane Mwangi, Ngai arĩgũra your brother tha. Na nĩ wega tũkĩrĩkia ũgĩthiĩ rĩ, nĩ gũtiga wa gweta ciugo nĩ ũndũ wa andũ ta aya. Nĩguo. Tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Harĩ mũndũ ũretwo Silas Mwangi arauga atĩrĩrĩ, it like my story but God is great, me I went back and finished form 4. Ũcio arauga rũgano rwaku rĩ ruhana rwake nĩ tondũ nowe nĩ agĩcokire cukuru agĩthi nĩ agĩcokire agĩthi akĩrĩkia cukuru. Okay. Hena cũcũ tũrũgano ũũ nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũnene mũno etagwo Joan Wanjikũ. Mungu akubariki, Mungu amekujaribu na ameona uvumilivu wako, Shetani ni muongo. Amen. Ũcio nĩ mũrũmĩrĩri witũ mũnene mũno. Hena mũndũ ũgwĩtwo Sophia Kimani aranjũria kambũri nĩ ũrĩ wanyua atĩ gũcama cukari nĩ harĩa tũgire harĩa andũ gakagũrana gacama gacukari. Andũ aya ndimenyaga nĩ atĩa. Harĩ ũngĩ ningĩ ndĩronire anumĩte tiona mũkũrinũ no kũnyua njohi, nĩ ndanyuaga ndamenyeire kũndĩcama gacukari. Kũnyua. Ni kagũrana gacama gacukari actually. Na ga Kingfisher. Nĩguo. Na nĩ harĩ Gilbis kĩcamaga kĩnyuagwo na rĩrĩ na tũmaĩ tũhiũ no angĩmeria mata. Kĩro kĩũru kĩu mũno. Kĩnyuagwo na ka Gilbis kĩmanda nĩ gũkĩrio gĩkĩragio. Na nĩ kĩaragĩrio gĩkerwo we ndũgatũrie mũno tia ngandũ ũcoka ũgakunũra wekĩra kanini ũgaita thĩ ũgaitĩra atĩ ancestors cia ngandũ no thikĩrĩria. Nĩguo. Ĩyo camaga kaũndũ keho nĩ gacukari kana harĩa thĩinĩ. Actually nĩ jini something nĩ jini nĩ ndĩciũĩ niĩ angorwo nĩ barozi ĩcamaga ngano ndĩgacohi keho gũtarĩria rĩu ndĩta mũkũrinũ. Angorwo nĩ Gilbis nĩ njohi nditũ nĩ camaga ũkaria no nĩ karũrũ na harĩa neyo ũngĩnyua ithatũ kana inya ritho nĩ rĩanjia gũthera. He njohi ĩngĩ ya mũkebe ĩtagwo Fax ĩyo ũngĩnyua ithatũ Apostle ndakũra atĩrĩrĩ wĩrumaga ũkĩheanaga thiri cia ũrĩa wĩkaga wĩhithĩte. Rĩu ndĩracokeria Sophia Kimani ũyũ ũranjũria kaĩ ndĩ ndanyua. Nĩ nyuĩte njohi mĩaka 15, nĩ ngucĩtie thigara for 15 years, bangi nĩ ngucĩtie tondũ ndiagĩũkire ndũgĩrĩire wanake. Na thaa ici ndĩ mũthuri wĩna mũtumia na ciana 4 na ndĩ mũhonoku nĩ njumbũraga Jesu nĩ mwathani na to kũhonoka ndĩ mũkũrinũ. Ũguo tigagai kũria kana nĩ ndanyua njohi kaĩ ndĩte nginya mbake ya kanua na iniũrũ niĩ ndihithaga nĩgetha rũciũ wagĩthi kũnyanĩka ũgakĩrigwo kanyanĩka na kĩra nĩ ndĩreyumbũra. Nĩguo. Kana nĩ atĩa? Gĩtuaga ndĩyumbũre tene ndikarakĩarĩkwo mbakage. Hena mũndũ ũgwĩtwo Magi Gaitho arauga akimbuzi unanijenga sana. Ciocio tũrũgano rauga Ngai kĩnuthu. Nĩ kĩnuthu. Hena mũndũ ũgwĩtwo Warĩndĩ arauga atĩrĩ na tondũ ũhoro ũcio mũtungatĩri aheana nĩ wa marĩ. Regina ndangĩagĩtwĩra kanitha icio andũ moragagwo nĩ irĩkũ tũtige gũthiĩ kuo. Nĩ ũranyita ii? Ndĩrathiĩ. Hena ũcio tũrũgano ũranjũria atĩrĩrĩ kambũri ulijulia wapi man of ina test sukari githĩ nĩguo ndatarĩria. Wanjikũ Mwangi proud arauga atĩrĩrĩ kambũri wananyua wĩ kũmenya gasmanofu. Harĩ mũndũ ũretwo Miss Paka arauga toboa wale mapasi uliona huko nĩguo arauga. Harĩ ũngĩ arauga Sandra Paul arauga that's why
I will never trust those big bishops and the so-called pastors with their so-called miracles. Ndungimena mundu wothe utonete mahitia make we nawe Paulu. Kana ni atia? Niguo. Margaret Njugu arauga atiriri. Ati o koino ko na kiu. O ni kiarauga. Ria njega kuria kai guthiaga atia. Merekano ya kauga atiriri woi ndahoya gucokerio kiuria giki. Ni wega ungithondekwo ndukonwo ni mundu as in hena ungai hau muikarire wa cost ti muhuthu mundu no aguthukie ni wega kunjikinga ni uru wana ndigweterera ucokerio ni mutungatiri ni uru na ni mehia cost yakire kwa ngoma ni twandu maikaraga eni ni uru twenjikingaga na thakame ya mwathani Jesu gutire kindu kingi gigoka kige iguru wa thakame niguo Ngai akurathime amen ndarikana riri hindi ria twekaga interview engiri hindi ria wagerire mathina maingi muno na maica magikurituhira muno no kinyita mwaki na hindi ria wakorire wi handu wi wiki na muturire no wakugumira ukiona wega ni wega wiendagie kimwiri na ndarikana haria na nyamwiri waku ni ndimiroragira rimwe ngatheka muno ati hindi ria wathire kwambiriria wira ucio customer wa mbere ari muhindi niguo eni na riu ri nguri apostoli ndandeka ya mwisho ugithi nginya uria wakorire no umiririo kwa ngoma na riu niwe uyu wi haha niguo kuri andu wariirie haha na ni message tutanathoma ni ndicithomete muno nginya angi makauga ni mahingukire maitho thuru we na angi ona makauga mutumia ucio arari uhoro uria wi wa ma tondu managererio njira ta icio niguo riu nguri atiriri ni kuri mundu wi haha niguo either ni mutumia kana ni mundu rume na riu ni guthia thiite weru-ini ni guthia thiite athiumirire handu ta hau no ndari araingira ho no riu ni akinya ho eho thiini tukumwira atia riu ri mundu ta ucio kindu kia mbere ri riu okay one thing ni kuri andu makoragwo grafu ni njori yes nona kuringana na destiny ya mundu tondu destiny ni Ngai utwarithagia na ndungikorwo Ngai ni arenda ugatuika jeshi na ndukwenda training ya jeshi nona riu ndo nginya ambe akuingirie uthie training nona na training ya jeshi ndihana training ya mwarimu yahota gukorwo ni huthu no we wi mujeshi rimwe ni urekereirio mutaro-ini witugutanie kuu maria-ini na giko na andu ungiuga ni urimu ri already ndugwika atia ndungituika jeshi no kuringana na Ngai angikorwo riu ni mundu tondu bado kuri muturire andu mabangagirwo ni saitani na he muturire mundu ebangagira we mwene niguo hau hataga ko hatire saitani na hatire Ngai ni we mwene urebangira muturire ucio no muturire uria Ngai abangagira mundu agiko ni Ngai wa urenda ukorwo we in that training training iyo ni ukumigerera gwitagwo wilderness ugaikara kuu ihinda ria Ngai na hindi iyo ndukoragwo na uguurio tondu ukoragwo hana kawinduma-ini we ona ndumenyaga uhoro ati wa kundu Ngai agocagwo meciria mau na matire thiini waku nona na hindi iyo ri Ngai ni akurekagiriria o akunyitite nigetha wiki atia nigetha waumira umire na hotani tondu tareke ngwire nie ngikauga ni thie Mombatha ri ni ndambitie gutungata tondu tungata ndaheirwo ndi na miaka 19 na ngambia kuratha maundu ndathomaga kanitha wa Juma wetagwo waya we haha Zimmerman na ni ndathiaga ngahoera kanitha ucio ndirio kairetu gathirange ndararaga kanitha ngihoya Ngai ni undu wa bururi ngihoyagira Ngai ni undu wa andu
Nona na Ngai akiambĩrĩria kũhithũrĩria maũndũ ma kanitha na kanitha ũcio ona bishop wakuo nĩ mũira nĩ tondũ nĩ ambĩrĩirie kuona ciama na morirũ igĩkĩka thĩinĩ wa kanitha na Ngai nĩ ahete ũtungata nĩguo ngugaga nĩ ndakoragwo ngĩtungata na ndambirie gũtungata ndĩna mĩaka ĩyo 19 na ndatungata mĩaka ĩyo 19 rĩ Ngai nĩ onire ndikinyanĩire hau niho tuma ha uri andu mara niki gitumaga andu matwarwo in the wilderness nona tondu kindu kia mbere umenye hari ari ndi virgin ndire ndamenya mundu rumeno kindu gia keri ni ndoerera utungata utungata uyu ri andu aria ndambiriria kumenyithio maundu mao kana kwambia kwambiriria guka kunyona ni andu mena thuri na ngi mena atumia so Ngai akirora akiona atiriri mundu uyu ri ni ambiriria guoya tondu riu umenye ni ndire ndaingira kihiko na nĩ ndambĩrĩria kũreherwo mathĩna ma andũ me kĩhiko-inĩ nguga atĩ ũhoro wa kĩhiko tondũ ndirĩ ndamenya kuma hau Ngai agĩkĩona okay haha rĩ ũyũ nĩ arabatara gũthiĩ kũ college na kuma hau nĩguo ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩna njĩra maũndũ makĩambĩrĩria kũhĩngĩcana ũririkane no ndĩrahoya uririkane ndĩ mbegũ ya Ngai uririkane ndĩ ndungata ya Ngai no maũndũ nĩ mathirio ũguo magĩko right nigetha athiĩ college ngamenye kũhika nĩkĩ ngamenye mũndũ rũmeno ngamenye gũikara gwatia gũkũ thĩ nigetha rĩrĩ Ngai ambe anjikia college ĩrĩa rĩ nĩ ngũhota gũka gũikara na any kind of a person ndiri ũndũ ũtoĩ wĩ mũtũrĩine tondũ ndũngĩikara mĩaka 6 wĩ kũrĩa ũguo wĩ kĩrabu ati miaka 6 ukorwo ndũĩ mũndũ rũmeno miaka 6 ndũĩ atumia nĩ nona so rĩu training ĩyo rĩ andũ nĩ matwaragwo kũringana na destiny ya mũndũ tondu ngirabu ĩngĩkorwo ĩnjore ũgũkwamba gũtuĩka mũici wende kana ndwende but nĩ kũrĩ andũ rĩu ti ngirabu haha ni andu mokaga magathukia destiny ciao tondu kindu kia mbere matinamba gutwarithia muturire wao he Ngai nigetha Ngai amakinyie hari destiny ciao nona tondu Ngai no atwaraga mundu kuri destiny yake na mundu athukia destiny yake mundu ucio no safaga tondu haria nginya kuma ni hokoraga andu mauma training ĩrĩa na mĩrimũ andu maima training ĩrĩa angĩ makua andu maima training ĩrĩa mate ciana tondu rĩu rĩ mundu ũrĩa niwe weingĩririe nĩ ũndũ wa tamaa nona tondu nĩ arorire akiona atiriri niĩ nĩ ndirĩ mũtongu so kindu kĩrĩa easy gũtonga nĩ gũthi kwa ngoma kindu kiria ize kugia mbeca ni kuhura umaraya nona mundu ucio tondu niwe weingĩririe no ni kuri plan ya Ngai iria itumaga Ngai atware andu kuria in the wilderness nona na umuthe ni ngwenda mwiroreri wakwa nyambe ngwire uhoro wa destiny tondu Ngai niwe utwarithagia mundu kuringana na destiny ya mundu na ndukanerwo ni andu othe ati mundu agakwira atiriri ngirabu yari njore uthire handu Ngai afuranite na agacora ngirabu yaku ituike mumaraya nona unless gukorwo kuri na plan iyo itagwo training ti muturire waku wari uguo tondu korwo wabangitwo utuike ati in life gukorwo wi mumaraya so umaraya ucio niguo ngiaciarirwo naguo wambie naguo ugakua naguo you know no Ngai umenye ndangigubangira maica ta mau tondu ona thiini wake aigaga ati mibango yake ni gutuhe rucio rwega rwina kirigiriro na nikio ni ndakwira angikorwo ni urenda gutuika mujeci be ready weka atia guthie training angikorwo urenda gutuika mwarimu riu umenye training yaku no huthu mundu ucio wetwo borithi yake nake no nditandito tondu ndungiragwo ihi wegaragara mutaro-ini ukauga ihi murahe training ndito riu guku ndingihota nona so destiny ni muturire uria Ngai abangĩire mundu guku thi tondu ni hari na muturire uria Ngai purposely agubangĩire na nikio ndaigire muturire uyu ri andu mamba kurega guikara he Ngai tondu kindu kiria gitumaga andu maume kuri destiny ciao ni tamaa you know mundu ni aingirira tamaa mundu uyu ri ona ndaracaria Ngai tondu ndaugire 99% ya Kristo aria twina otha ici ti aria marenda Ngai ni aria marenda indo he Ngai 99% matiramwenda no ni marenda indo ciake indo ici magacoka macirute ko so kiria Ngai ekaga tondu ni wambiriria kuregana na purpose ya Ngai wambiriria kuma destiny-ini ya Ngai nigetha Ngai ambiririe gugutwarithia kuma hau tondu kindu kia mbere Ngai endaga umumenye wamumenya niwe gukunyita guoko kuri destiny yaku hari aramenya ni gatwarwo kirabu uikare kuo ni oyo gaikara ihinda rigana ona na gugikinya miaka kadhaa ni wakorwo umite hari
aramenya ni ukamba gutuika murogi ni aramenya na ni akamenya ugaikara ihinda rigana na coke ume kuringana na destiny yaku tondu the greater the destiny the higher the tribulation. Kari mandiko mana muga ona ungiarorire waku kwa ngoma. Yes. Gukiria andu Ngai endaga mathie kuo. There are people Ngai abangite atu andu aya matigakuwe mataingirite kwa ngoma. Yes. No we ndungigerekania uge kama we ingirire kwa ngoma ni atongire riu mundu ucio no akorwo ingirire na purpose na kuringana na destiny yake. Nona mundu ucio akeingira na ndari ho gutura. Acha. Uthare mundu ucio eho guoko kwa Ngai kuri onake nginya kuri oguo rungu rwa iria. Yes. Atumitwa spy agatumwa ikaranie nao no ndari wao. Nona no kuu ni akauma ni tondu wa wendi wa Ngai. Nona so andu ni maregete kumenya Ngai na nikio kiratuma maundu maya tuge maya mekagwo kanithari mambiriirie gwikwo oguo. Tondu tari uri life is a sacrifice. Uthire kindu gia tuhu muturira-ini uyu mundu angiona na ndukanahenio no gwi kindu gia tuhu. Ona ya pastor ya turaigua ni marathie kwa ngoma they are sacrificing. Yes. Mundu ngiara sacrifice guikara miaka iri atari aria. Miaka 2 years ariaga mboga theri na mai. Tondu iyo niyo mashariti ma kuria kwa ngoma wake. Nuona ati miaka iyo iri nake akiuma hau ngarie nacio kanitha munene naguo 2 good years. Unjire kana uria wonaga ngima guo kona ngima ina murio no nyende kuria mundu ucio ndangemiruma no we ni urathii ukamutwarira stress ati apostle ndirenda pastor ndirenda nake agakimenya we no gitamba ya nguku igiri tondu nake ni etikirite kurumirira maroho maria ni athire thogora. We nduthogoreire na andu matirenda guthogorera andu marenda kwa ciama na moriru na nikio moriru macio tondu ungiikara he Ngai wega ri Ngai akunyite guo kwa gutware kuria we arenda. Ngai ni ari ciama ciake na moriru no gutire kiama na moriru kiria Ngai akanengere mundu atambite kumenya purpose yake guku thi ni iriku tondu Ngai angikurekereria uthie na utongo ucio wahota gugoka muico kwirira tondu gutire thayo ni kuninwo kuninirwo kuo. Nona tondu tariu ni kuri tuge in this life ni kuri andu mabangeirwo atiriri tondu Ngai akirehe andu agitua mwarimu agitua mwatomo agitua ari ageitonga matonga ihinda riu angi matuike athini ihinda riu. Nona nigetha tuhote kurutithania maundu mothe mahotage kurutithania wira hindi ri uria mutongu Ngai ni aramenya mici 10 ni iraria ni undu wa gitonga kiu kimwe. Ciana ni irathoma family 10 ni irathoma ni undu wa mundu umwe. We no uhote gwika uguo Ngai ekaga ndungihota ugakorwo we wigitonga wiika mici 10 ni iraria ni undu waku cukuru cigathomwo ni undu waku no Ngai ndangikuhe ugi no guurio wa kumenya uria ureka ndugetie ndugae gwitia ukimenya witie. Yes. Riu ri Ngai endaga maundu mothe makarutithania wira na Ngai ucio uthondekaga Ngai arenda andu mambe mamwende tondu guku thi kwi maroho meri roho wa ngoma na wa Ngai. Na ndukanahenio ni mundu either urumirire ngoma wega ugacire kuringana na wendi waku no thayo ndukona either urumirire Ngai wega muikare nake wega akuhe matuko maingi ma gutura na kiria gukuhe uriage na tha spirit ni igire tu cia kurumirirwo wa ngoma kana wa Ngai na andu aria marumagirira wa ngoma wega tondu no nginya urumirire no rarumirira na thogora na masharti. Tha ici he mundu ukomaga kaburi-ini o Thursday kana Friday no kinya athie kaburi-ini nigetha fame yuke nigetha agie na igweta na ahingie mawatho maya ma spirit ino arumirire. Andu mararumirira Ngai matirenda masharti. Nona marenda guka mahetwo tonga marenda guka marathimitwo matirenda kugerio kuringana na uria Ngai arenda magere. As long you are following every spirit no nginya ufuate masharti. Werwo uguikara ihinda ria miaka ino iri uboekanite utari mundu ukuwi wi mutito. That's what God want. Ona no riu ri tondu andu matirenda indo icio na matirenda kurumirira ri tondu maugaga ati Ngai ahoyagwo agaikara ti Ngai uikaraga ni andu mataikaraga in condition. Tha ici ni waingira gwa Saitani ni ndakwirire ni ndaheo gitambaya kiu ni ndaheirwo na ngirwo gitambaya giki ukihoya uritagia kiria giothe ukwenda na gitambaya giki kia white gitambaya kiu waigirira mundu wa cancer ni akahona gitambaya kiu waigirira mundu wa leukemia ni akahona mundu wina mirimu iriku yothe ni kahonwo
no as long ni ndirahoya ndiagerirwo kuhoya itari gitambaya kiu ndikinyitite ngikomandagi maundu gwikika thaici Ngai angikwira ni uraririkana mundu ndungata iria yerirwo nikirwo ni ndungata muthamaki uria werirwo thie rwiri wake ugethambe maita mugwanja akiona ni urimu nona tondu riu ri aramba akahuthia aroro tonga wake no unene wake Ngai ndaroraga those things nona akirora akiona ihi riu uyu ni urimu na nikaro gikara gethamba arega kunjira niki akiambiria kuga guku gwitu na niguo kwi njui nyingi agire kugweta rwa guku niki arambiria kunjira maundu morimu riu na niguo rukona giko nona riu ri andu moka kwa Ngai ri marenda guka na condition ciao toria muthamaki ucio okire kuringana na irathi ciao kuringana na degree kuringana na uria mari na mbeca ciao Ngai ndararora mau tareke ngwire undu umwe Adamu na Ivu maikio mugunda-ini wa Edeni riria maregire gwathikira Ngai thina riu ni watukoririo na ithuĩ nona tondu ni marega gwathikira Ngai marega guikara kuringana na destiny tondu Ngai abangite andu aya megutura guku na ti kuga gutire hindi matangiatuireirwo itunda riria makaria no mangiaririire ati the right time of God no ni matengereire kuriria magikoroka time itakinyite matingiathuririo guo ati andu acio maikare oguo me mugunda-ini wa Edeni matari mari itunda riria no ni kuri ihinda ringiakinyire makariria rikurite wega rina sama no riu mariire itunda igagatu nona magicoka tondu ni maga kuhingia wendi wa Ngai makiingatwo noguo niguo mundu arega kurumirira plan ya Ngai niwo usafaga consequence ino nona mehia mari ari Ngai gutigwo rio Ngai no niwo gutigwo githina Ngai abanga muturire wakwa ngahikia njuguna kana ngahikio ni njuguna nona ndathie ni ndahikio ni Wanderi ndahikio ni Wanderi ri kindu kia mbere ciana iria ngagira kuu tisi Ngai ndacioi nona haya muturire uria tugaikara na Wanderi Ngai ndaui tondu tiguo wari program ini wari wa njuguna nona so kiria wonaga giatuma andu matigane magacoka thutha wa miaka 10 magacokanwo nona angi magatigana ungi akahika na agatura kana ugakoraga wahikirie mundu mutumia wina ciana 5 na he mutumia wa gatura si ndio niwe wari waku akiriwe wari waku no riu ri ni mwekorogire mugitengerera we ugithii ukihikia ruci tondu wagu warorire na thutha ukiona ni guthaka ungi akirora cura akiona ihi karuci ni kega na ringi wanjiru niwe waku uria wi flat na ringi ucio wi flat niwe waku ucio niwe Ngai amenyete gaka uria githi no uge ni gukaroka riu andu mekorogaga ta imagine wa waste miaka 5 na jiko na ciro nake no arathinika na kuria tondu nake ena the wrong person ukona andu acio ri woga woya ningi gacikwe na twana nona mundu waku ngiikarire nake wega mugie twana nake twaku no riu woka riu atureraniria twitwothe nginya tututu tungimukugia tondu Ngai ndaroi program iyo na nikio Ngai igaga atiriri mungikanjigua riu na munjokerere mwende kumenya nie ndio mwende kumenya what do I have for you ni ngariha indo iria ciarirwo ni itono na cihuruta nona miaka iyo tondu Ngai ni wistete miaka 4 na Wambui mwagereirwo gukorwo mukinyanitie hana na Njoki miaka iyo Ngai ni igaga ni okaga kuri andu mamucokere no andu aria twina otha ici matirenda gucokerera Ngai tondu maraiga kwa Ngai ni kuritu ongoro nduri wathie kwa ngoma ni kuritu ukira guku andu marauga kwa Ngai life is simple kwa Ngai wona muturire mwega na wa thayo ati ona uikarite oguo wina thayo ni kwa Ngai tondu kwa ngoma ni kuri na utonga ni kuri na indo icio andu maraiga tharu andu ni mahuragira thimu makanjuria atiriri apostle ko tangindwara kou na ni pastor ahurira thimu kana ona prophet kana ona mundu akande nie ne ngukwira haha ni thina awe reke ngone kindu kinini we unyonie uria nguthie na kundu kuria nona tondu manie thinire nie ndungatire Ngai anga ni njikire no gutungata Ngai ti hathara kiria mekaga mamutungataga matarumireire sheria handu hothe ungigathie guikara nginya kwene gutire kundu gutari watho ndoka guikara gwaku kuri na watho wa gwaku nawe woka guikara gwakwa no nginya urumirire watho wa gwakwa ongoro njugite Thursday kuruga gwakina uguo niguo kurumiri no andu mokaga kwa Ngai matitikite condition ciao
ndirenda mundu mweru uhe muthuri mweru uhe muthuri muraihu uhe muthuri stable na mbeca cia kuigana uhe muthuri wina ngari cigana ona condition icio warehera Ngai uguikara hau ucumbaite na condition ciaku because life is spiritual. Yes. One thing wacaria Ngai nama umurumirire utari na maundu ma kurora maundu maingi wire Ngai take me to my destiny. Yes. Haria hothe ari kuingiragia we ndukamake njiraga atiriri andu thina ti thina as long wina Ngai kiria important ni umenyage wina Ngai thina ti thina thina ti thina as long ni uramenya nie na Ngai twi hamwe ona guikia agutwara mwaki-ini tondu ni atwarire Shedira kana na Meshaki kou niguo agicoka akimaruta tondu kuri handu muritwaranaga na Ngai agathima kana ni umwendete ti guikara uguo no nginya urigeria akwi hindi ari kuheaga mugate wega ukari ukiruharuhagia ugikaga ugikenaga rucio mugate ucio kaga ambe arore atiriri mundu anyendaga ni undu wa mugate kana ndanyendete Ngai agathie nawe atwaranite nawe agaguthima nona na hindi o niguo wagirirwo kumwira baba ni wagireire we wi Ngai ona koro ciothe riu ciathira riu tiga irio ici ciraga nyumba ona koro ciothe ciathira gutuika nginya nguo ndiri ndiri kurugagira ndi njaga we wi Ngai yes Ngai endaga andu mara confess uguo meri ndi gutwarana nake na sheria ciake tondu mandiko ni maraigwa atiriri riria twaingirire kuri Ngai ni twonirio mihaka nona ni twaheirwo sheria ciakwa Ngai na tukionio mihaka na tukirwo kuu nje ya itura ari ni magui na rogi na ici na tunyani na hoi mehiana acio raigua mena kuunja acio marakwira ati Ngai ndekaga acio marakwira ni maremirwo ni muturire nona menja ya itura thiine wa itura tuingagirira tugathika tukarumirira masharti maria turerwo ona twerwo sayo wikiragwo cumbi twara cukari waku na kou ti ukambiriria kuga hehe twathomete cukuru wikiragwo cukari na guku mwathani akwire ndirenda wikirage cumbi ni cumbi nona tondu aria mamurumirira matuikaga ta ciana o president uigagwo gate-ini degree kaigwo gate-ini o professor kaigwo gate-ini tukambiriria kurumirira roho mutheru tukagia na meri ya gitwari riu ti ithuĩ turetongoria roho mutheru no ureka atia uratutongoria na riu ri andu maikara o matekumenya Ngai ri maundu ni maingi na mitino ni maingi tondu utari kwa Ngai ndukahota gukinyaniria kiria wendaga ndagutonga ni ugutonga ni ukuia ni ugutonga umaraya ni ukuhura mbeca ni ukugia no thayo ndukona very true nona no Ngai akuheaga na thayo ona riria utari kindu uikaraga ukenete tondu ni kumenya relationship yaku na Ngai iri ho nona no indo icio ciaga andu magagaga na nikio ona andu makihenio tondu ti Ngai marenda andu ni mbeca marenda andu ti Ngai marenda ni ciama na moriro marenda na nikio marahenio makerwo rehe ni ngugwikira tondu already mundu cio waga gwika ati ndegunyitirira tariu ona ni ugutinda haha ukiuga nyitirira iwira wa Ngai no andu aya ni ukoraga angi matingenyitirira unless makahenio merwo rehe ngiri 70 rugamirie Ngai kigongona only that nona nake saitani akamenya tondu saitani athiaga na time ya andu nona akamenya ihinda riri kwi uguo ndimareheire gathiururi getagwo na so nake akarehe ndungata ciake cikuruta wira na gathiururi kau rwimbo rwahurwo guo ri makaina githemba kiriko ndakwira ndarama ya inamanio ri makaina tondu ona inyuĩ nĩguo mũrenda kũinĩrwo rwĩmbo rũu nona no rĩu andũ mangĩtĩkĩra marũmĩrĩre Ngai tondu maũndũ nĩ maingĩ tondu gũtirĩ kũndũ gũtarĩ masharti kwa ngoma kwĩna masharti kwa Ngai kwĩna masharti ona tiga nĩ andũ matoĩ korwo Ngai no amahingũre maitho kana o mũndũ athiĩ akĩingĩragio kwa ngoma akĩrutagwo wone andũ kũrĩa ũrĩa masacrificaga tarĩu kũrĩ mapasta matakomaga I tell you the truth mundu agicaria virgin muico amweria karutako ona tondu no nginya ni undu wa power yongerereke ona vanju ugie kuria kiara-ini agicaria mundu wa gwitua mugurukia ture kiara-ini ogorogatage padi cia andu nigetha thakame iria igatwarwo kuria ona na andu matioi people are there you know riu ri tariu kuri andu tariu ni mundu tuge tariu to nie ndathiete na ngaheo condition cia kuu ri na ni ndamenyaga o mundu ringi ni ugukorwo wi pastor uyu ekagona
na rewe waheo kuringana na tondu kindu kia mbere kiria saitani aroraga ni kiheo kiria githiine waku na wina kiheo kiu thiine waku ekwamba arore mission iria gugutuma nayo nuona ni kuri mundu uguikara uguo wambiririe gwiciria riu ri nguruta mugoroki ku mugoroki uyu arirutaga tondu no nginya warie na mundu rituaga mugoroki nuona agatindaga kiara-ini na nuo ramuriha arogotage padi cia tumia tondu we thakame yo yaku ri urona ukimiruta ukamite ukona ni undu wa kawaida but life is spiritual gwi kundu irabatarania life is spiritual gwi kundu irabataranikana muthenya muna nuona nigetha kuringana na itura riu ri kana kuringana na andu acio ri ukahota kumanyita na ihenya nuona because they are blood thakame ni muoyo tondu muoyo uikaraga thakame-ini riria urathie ugathinikania muoyo waku na kou nuona utekumenya ni ciarogotwo nuona muhunjio cio na stress nawe riu tondu ndurenda Ngai ri ugoka kambiri kumuhurira thimu anga ni ndirenda kina anga ni ndirenda kiria mundu ucio gwita ndari na bata na muoyo waku we ni ugeka uria gwika kuringana na uria kwira mukarikania ndari na time ni urathie kwa Ngai kana ndurathie ndari na time ni mugukua kana mutirakua tondu ndingikorwo ni ndirathie kwa ngoma sure ndi gugutware muoyo-ini na ngoro ndi na time guthi ona time yaku ngurutako so nikio kuona riri tondu andu nao ni metikirire matirenda kurumirira Ngai wao mamurumirire na masharti ma Ngai tondu njira ya Ngai ni huthu aigaga icoki riakwa ni ihuthu na ni nyoroku icoki riake no kumwitikia na kumenya atiriri twatwarana na Ngai kuri maundu ni ndiri sacrificeaga tondu kindu kia mbere ni igite ruta muoyo mwiri waku ta igongona ona tariu ri ni kuri andu ukoraga tariu me kuria kwa ngoma they have taken the star of the year people ona kwanyu inyuothe gwakwa no mundu umwe tu mutongu tondu njata cia andu aya angi othe nicio werirwo nicio ugutongithio nacio ona andu aya no ngimane mamilioni 10 gutiri undu mangika nacio gutiri undu mangihota gwiteithia othe megutura rungu rwaku nigetha hindi iria ugakinyaniria magakinya level he hindi magakinya makuria atiriri ng'ania witu nie ndi muthomu gugukira nie ni undwarite America ngathoma wira ndionaga nona ngumuthomithia ni ukumuthomithia nona ngigageria gwika undu ndukagacira nigetha agoka ningi rungu rwaku akurie we wekire atia na kuma hau akuria we wekire atia niguo kamucokia kwa ngo tondu ngoma endaga faida yothe yarutitie gathio gwake o mundu wothe arutitie gathie gwa but andu ni marenda guikara riri maisha matari spiritual life is spiritual undu wothe ureka umenye ni spiritual ona mai maya ndiranyua ndiramanyua spiritual tondu life is spiritual uyu ni undu uma mubange in the spirit ati no ndiriuka na nyue mai ti hindi wambia tondu ugigakira weciria ni ngunyua mai wamba weciria thi ya kiroho wacoka wa react thi ya kimwiri so uhoro ucio wa kiroho niguo ngwenda andu mamenye atiriri maroho ni meri makurumirira urumirire roho wa Ngai ufanikirwo kana urumirire roho wa ngoma tondu ona Ngai ndendaga mundu muhiu na ndarenda mundu muhoro ati mundu ucio ni muhiu na ni muhoro Ngai ndaramenya kana wi kwa ngoma akurute ku akuhonokie uke gwake ningi nake ngoma ndaramenya kana wi kwa Ngai tondu guthirwo miago wi kuu guthirwo waganu-ini wi kuu Ngai endaga mundu wina murugamo umwe ati ndaingira kwa ngoma bas na nikio wonaga Ngai agikura rogi kuma rogi-ini akaruta andu acio me kwa ngoma tondu ni oi andu aya mangigiuka gwakwa mambie kundungata mangindungata mari andu mena hinya mangindungata kuri andu mari andu matari na guoya tondu warora andu aingi aria Ngai ahuthagira na hinya muingi muno ni aria manauma kou ti aria mari uthamaki-ini wake aria mamenyerete kuheo mugate na blue band tariu thaa ici reke ngwire kuri andu nona makoragwo matareirwo mekuruma ngima makaima igana I tell you the truth mundu ucio ni mutarire angihitia aria ahune utongane wathira no we urakire uguo kauga ing'aniete ire na ngari yake no we ikara he Ngai wone kana tuika muhoro kana muhiu ni kiugo kia Ngai kiugite andu acio ni makiragiriria mathina mau agathimirwo akerwo ndukanarie ngima ikire iciko ithatu ikire iciko ithatu kuri maheagwo mashariti mundu ucio ndangithuguma wiki ni ukumenya kirio gwika ndukana thugume tondu ni ku maintain ura maintain utonga uria ni ku preserve ndugathire you know kindu kingihiha mai mwiri waku ni ukumenya
atakire gwa thoguo thiĩ ti gwa choguo kũu ti gwa coguo wathuguma uthine kũu ti gwa coguo tondu angĩkorwo niĩ nĩ ndaikarĩte kuo nĩ ndathire na ngaheo masharti na nĩkĩo ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ masharti maya ndaheo plus ndikwendaga gũthiĩ kũndũ gũkũ nĩ kwaritũha tondu nĩ ndĩramenya o mwaka kanitha nĩ kũrĩrũmagwo andũ gĩkundi nĩwona na kwĩ hĩndĩ ingĩhĩtania mawatho tondu nĩ kũrĩ thikũ iria njĩrĩtwo thikũ ĩyo ndũngĩonana na mũthuri waku nĩwona so in case mũthuri wakwa angĩenda ingĩmwĩka atĩa ũgwĩka atĩa tondu mũthuri ũcio nĩ oywo nĩwona so nĩ gũthiĩ na kũrũmĩrĩra sheria tondu ta rĩu ngorwo nĩ gĩtambaya kĩrĩa gĩtira rĩrĩ kĩingĩrage bedroom kĩngĩtica kĩingĩre bedroom either mũthuri akue kana ciana gĩtambaya kĩu ti gĩa kũingĩrio in the bedroom gĩa white gĩkĩ na hinya ũyũ rĩu ũkĩingĩria atĩa rĩu we ũrahe ũhoro ũyũ kũringana through experience ndirakũhe kũringana na kũingĩra kuo na kũmenya tondu nĩkuo ndamenyeire nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende itambaya cia white ndatũrĩte njiguĩte njĩragwo na kwĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩanjĩrire atĩrĩrĩ kua gacibu ya white pastor mathiaga na white no ndiamenyaga aranjĩra ũguo nĩkĩ na ngĩgĩkua nĩwona no ndacoka gũka kũmenya revelation na ti othe revelation ya hard gacibu ĩyo na ciama iria ĩkaga na morirũ nĩ tondu nĩ ndarĩ kuo nĩwona na ngĩmenya ũhoro ũcio so andũ akũra nĩ mekũra angĩkorwo matikwenda Ngai tondu thaa ici kũrĩ andũ tũrabundithia kanitha-inĩ ona matarĩ kanitha-inĩ kana mena kũnene atĩa tũkamabundithia gũtwarana na Ngai mũtũrĩre wa kĩroho mũndũ ekũingĩra atĩa mũndũ ekũmenya Ngai atĩa mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ũkamũtua busy na Ngai tondu andũ matikahota gũikara busy na Ngai mawĩra marĩa tũraruta mũthenya nĩ maingĩ na mũndũ nĩ ena maũndũ make areciria family yake gũikara atĩa gwake gũkũrĩo atĩa gũkũnyua atĩa kĩrĩa njĩkaga andũ acio nĩ kũmatua ndĩmatuaga busy na Ngai atĩ kambũri wauma haha nĩ ũramenya apostle nĩ aheire homework nyende kana ndienda no nginya ndĩmĩhingia tondu nĩ ngwĩrire ĩkona ũhoro ũrĩa ũgũtũma ũnyitane we na Ngai tondu na niĩ ndoria Ngai ũhoro waku njĩra ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo level ĩno kĩroho niĩ mwene nĩ twetwo kwambania nawe ngamenya hena mĩthingi yakwa nyumu mũciĩ ĩkwohete so from there ngamenya mĩthingi ĩno tũrakũra atĩa nona kuma hau tũkoya ikinya rĩa kwamba gũkweheria nduma-inĩ ngũikio ũtheri-inĩ Ngai ambe akuone tondu Ngai ndangĩgũteithia wĩ nduma-inĩ gũkũhoera nĩ ngũkũhoera ngũigĩrĩre moko na njuge ribacaida na kiutari naĩ na cithiĩ na ndũ no mwisho nĩ atĩrĩrĩ ĩyo ti deliverance ndagwĩka uma nduma-inĩ amba ume nduma-inĩ Ngai ndonaga mũndũ wĩ nduma-inĩ na nĩkĩo Adamu wehia ambire gwĩtwo akĩũrio Adamu kaĩ wĩkũ tondu harĩa Ngai atigire andũ tihwa makoraga nona harĩa Ngai ombire mũndũ akĩmũiga hau nĩho Ngai endaga atũrĩa gũkoraga no immediate rĩa kwaga ambagia gũgwetha irathimo ciaku cikaga kwambĩrĩria gũkuona tondu wĩ nduma-inĩ nona na kĩrĩa Saitani ekaga nĩ gũka gũkũgaramikĩra na ihenya ũrike level ĩyo wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ in the spirit gũtirĩ kĩndũ atiekaga atĩ tofauti na kĩa Ngai no kuoya nĩ gũkũhanyũkia na level ciake cia kĩngoma ũgakinya harĩa Ngai endaga ũkinye nĩwona no wakinya at the wrong place with the wrong person nĩwona na wethogotha mũno makĩria tondu ndũnakinyanĩra ũrĩa wendi-inĩ wa Ngai nĩwona tondu Saitani nĩ amba arenga mĩaka yaku tondu Ngai nĩ hena program akoragwo abangĩte atĩ Apostle Regina akinyia mĩaka 35 kana akinyie mĩaka 40 haha niho ngamũhera kĩndũ kĩna haha niho ngamũtongeria nĩwona Ngai nĩ abangĩte program ĩyo na ĩkarĩka Saitani oka anjoyaga ũrĩa ndĩ either ndĩna mĩaka 20 nĩ kuma hau akanjĩra mĩaka 3 gĩkinya mĩaka 30 nĩ ũgũkorwo wĩ mũtongu mĩaka ĩrĩa Ngai aigĩte ngatonga na 40 ĩrĩa ĩkoragwo ya Saitani nĩyo ya nona so Saitani mĩaka ĩrĩa nĩwe wenyitĩra oya hinya ũcio wa mĩaka ĩyo hinya ũcio ndũgakinyĩria tondu nĩ warũga mbere ya ndarama tondu ta rĩu rĩ kũrĩ na program ya Ngai igĩte mũndũ ũyũ agakuĩra ena mĩaka 70 Saitani nĩ akũhe ũtonga wake na mwatwarana wakua wĩna mĩaka 50 kĩu ti gĩkuũ kĩa Ngai tondu mĩaka 20 no ũgũikara kũrĩa kuzimu ũtũmakagĩre Saitani andũ angĩ makahĩhaka mai kũu magatambagia majini kũu makarutaga magongona kũu tondu nĩ mathire na program ya ũngoma so ũrĩa njĩkaga nĩ gũtua mũndũ busy na Ngai
ati wiguaku ukiingira oguo ni uraririkana tondu ngwiraga homework ino no nginya urikie nigetha ngukinyie level iriku level iyo wagereirwo ni gukorwo ri in the spiritual world tondu unless you connect na spirit ndukahota gukinyiria undu uria Ngai arenda nona riu ngutua mundu ucio busy kuma Monday ngina Sunday tondu andu makao busy Sunday na busy yo makoragwo Sunday ri makao mathiete kuhonio kanitha-ini makoragwo mathiete gwika atia ti gucokeria Ngai ngatho Ngai ni agire riu kuringana na riu uria turi tha ici no uria magongona mahana kana makanitha mahana ri no gutwara mathina na imagine tiguo yari program ya Ngai tondu kwasa Ngai arauga kindu kia mbere mundu wothe urenda Ngai amuigue muingirage mirango-ini yake na ki na sifa na shukrani Ngai kindu kia mbere wamba guthie gwake amba gucuthia hari oguo akarora kana ni ngatho urarehe na kumucokeria ngatho na kumugoca angikorwo ndunandi qualify wathie wambetie kurira mahoya mau matuikaga nothing nona andu ario menye mathie Sunday kuma Monday nginya Saturday marari busy na ngoma nona no Sunday niguo matengera makahonio ni Ngai Sunday niguo matengera makahunjirio Sunday niguo matengera magekwo maundu nona makaringirwo ciama riu magikoraga gutire tondu Saitani amenyire oguo akimenya muico wa andu aya kuma Monday nginya Saturday muico wao mariko makirikiria kanitha Sunday agikioya ihe ciake agithie magikara kuu na ite nona riu andu aya magiuka Sunday handu ha kuhoerwo mathire mathina ni daimono maikagirio cia masturbation prostitution ona divorce riu icio nicio cikoragwo tondu ucio niguo wari wira wakwa Saturday guthiaga kanitha-ini kurelease ma demon dark angels nigetha andu aya magiuka magoka maingiritwo ni masturbation magoka maingiritwo ni prostitution na maundu mangi moru nona no Ngai tondu ni mwihokeku ri Ngai ni atharire na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ we angĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda kũmenya Ngai nĩ ũrenda iheo ciaku ihinguke there are people tũkoretwo tũgĩtwarana ona angĩ tũtitininaga wiki kũringana na speed ya mũndũ kũringana we ũrathiĩ atĩa na haraka ĩrĩa we ũrenda ndagũtwarithia rĩ kũringana ũrarĩkia homework atĩa andũ acio nĩ marambarario andũ acio tondũ every believer agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩigua Ngai mũndũ wothe wĩtagwo believer tondu Jesu aigire atiriri ng'ondu ciakwa ni ciguaga mugambo wa mundu wothe uretwo mundu wa Ngai mundu ucio ni iguaga mugambo wa Ngai tiga ni hari andu magaga kwetha Ngai na kin kurumirira tondu life is spiritual waga kurumirira Ngai na kin urongoreirie ati hindi ya thina twinake tondu ona kuria kwa ngoma werwo miaka iri ndukuria ngima ni ukuikara oguo te kuria tondu ni uramenya ni Thogora maintain na kuo guku kwa Ngai akwira iguanagira tha nigetha ukaiguirwo tha just do it nona no andu matirenda marenda maikare maica mastarehe tutingihanana so as we are here Ngai ni arenda gucokia kanitha wake uria wari wakiambiriria because tuko wakati mgumu wakati ambao ni wakati wa rapture ihinda riria Ngai arenda kwambiriria kurehe revival ciake guthondeka andu ake andu mahingurwo iheo andu mamenye Ngai wa mano andu mamumenye mamwende mamuigue matirabatara anabii matirabatara maundu maingi ona ngoro ni urabatara munabii ndurithiaga ni tondu wa gutinda ukiuga ni thinire ni ndurirwo ni kuguru niki uribataraga munabii nigetha guikie level ĩyo ĩngĩ nona tondu we Ngai ni arakwariria ugakonfirm kuri munabii ucio ũngĩ nona riu ungikorwo wi hau na uraigua ni ndindikitwo ni maundu ni kwenda kumenya Ngai uka na uke wiregete nona tondu tariu ri kwi muthenya ndirakwirire nakio ndirakurire ndakwira he ndumiriri ndirenda kurehe tondu ni ndirakoretwo ndi murimani ngihoya ngiuria Ngai the solution ya andu ake ni atia na ndi hau ngihirikia kwihingura fasting for 3 days ndarikia niguo ndaiguirio rimwe mwathani anjira abhoya nona ni ndio ni ndarikia fasting ya thiko ithatu na ndarikia fasting iyo ri ngienda guthie guikara thi mwathani akinjira coka hoya ndirenda hoye ngithie kuhoya ngiambia kuhoya na ndambia kuhoya ngiigua ndoywo ni roho ngiigua ndi kundu riera-ini ngioywo ngitwarwo ngionio hekaru nene muno na ngiona Ngai haria aikarite kigongona-ini giake na ngiona thuri aria 28 na ngiona ndi gatagati kao ati wonire we gatagati ka thuri 28 kiona woyo na iguru
ngiona ndoywo na iguru na tokwoywo na iguru ndaiguire mugambo riu kuma giti-ini kia unene ngĩigua mugambo ucio ndaigua ri ni mugambo wa Ngai ukiuga Ngai ni arenda gwakirwo kigongona Kenya na arenda gwakirwo ni president uria wikuo ndagika ino amwakire kigongona nigetha kigongona kiu ri nikio gigutuma kwambiririe guthiururukwo kugie na revival na maundu maingi tondu kigongona kiu gigwakwo Ngai ni akuonania gigwakwo atia aba akinyirerwo ni ndumiriri amenya hena kigongona Ngai arenda mwakire ri tondu Ngai arenda ongoro ni intercessor kigongona kiu gitigatira mahoya from 24/7 ni kurikoragwo na andu kuuga kugoca Ngai aria we Ngai ethureire ake kando aria ekuona ni magiriire maikarage kundu kuriku kuu nigetha andu acio makoragwo makihoera bururi makihoera nene athamaki ni marirutaga ugi kuu ona na kigongona kiu gitigathahio tondu ni kigongona kia Ngai kia mure ona riu haria ndumiriri ino ari yakinyirira we waigua we hakuye nake just tell that man nenda kuonererio ri uria kirakwo twiho niguo roho mutheru uria we thiina itu ni engineer ni ekumuonere na ni woraria ni ekumuonereria tondu ni ndiraugire ni ma ni ngugithie na ni ngwaria uguo Ngai ga nenda gwakirwo kigongona ri nigetha uhoro tondu mwathani aranyoni aranjira miaka ino ya president andu ni mekumwenda ya mbere no akirikiririo korwo kigongona ndagaka kigongona kia bururi kiria gigutura kiririkanagwo ni njiarwa na njiarwa haria Ngai egutura athathayagirio utuko na muthenya tondu kigongona kiu gikuhana tari Sayuni uria Ngai athathayagio 24/7 gutire ndagika kana ithaa kana second irahituka gutekwambarario Ngai kuu ona niu miaka ya muico yake andu ni makamunyarara na mamumene no ti kwenda makenda kumunyarara ni tondu plan ya Ngai iria aratumire amoige haria tondu Ngai ni igaga mundu handu ona no akorwo andu ni matikwendete no ni undu wa camba uria wina guo akurutira Ngai wira akuige handu in the position na nigetha undu muna wiki atia uhinge riu Ngai ni arenda kigongona giakwo Kenya na gigikorwo kigongona kinene ngwiciria ni kigongona kinene muno tondu ngikiona ndironire kigongona kinene hekaru nene muno na hekaru yo hena design iria yagirirwo gwakwo nayo kuria gutari kindu githahu gikatonya kuu tondu athamaki mariukaga kuiyira ujumbe kuu Ngai arauga atia tondu Kenya ndiraigua kwanirirwo kurerwo Kenya for Jesus na tondu Jesu ni arenda kwambiriria guthamaka thiini wa bururi wa Kenya andu magie no revival andu mari ku revival ni kuriukio maundu mao maria makuire utonga mauhonio ndu gukorwo we revived ni wambiriria kumenya Ngai ni wamunyita tori ari so iyo ni ndumiriri koguo andu aria me hakuhe nake kana we ungeigua horo uyu rekei tumukinyirie tukinyirie munene wa bururi ni tumwendete na tondu nake Ngai ni amwendete na ni amucagurite amurutire wira ucio ri ithuĩ na ithuĩ tukireo tutingikuruga so niĩ njĩtagwo Apostle Regina ndĩ haria mwena wa Ruiru wenda guka kanitha-inĩ muthenya wa Thursday niguo twikaga huduma muthenya wa Friday ni ngoragwo na ihinda ria andu aria twambirite kwaria nao na thimu makanjira mahano na nona nani tugakiaria nao 1 2 3 magakwaga makanyona muthenya wa Friday na ni kuri na Sunday ria tugithiaga kanitha riu ungeigua mundu au urenda gwikwo counseling mundu wanagerera umaraya-ini mundu ringi ena mental problem ni arenda gwikwo counseling ni kuri kiwango kiria ngwiraga tondu ndingikiumagara haha thie Murang'a ngeke mundu counseling itari na tigiti ona riu hau ni gukoragwo riu ngimwika counseling iria ri ni kuri na kindu tukwira na giki nikio ndirabatara ona so no ndigugikorwo ati riu ngikimurihia goro but ni kuri na kiria bataraga ona ti kurihia ni tumai tigiti riu ni njikaga andu counseling angi maremetwo ni ihiko ni mokaga na makanyona age yothe tondu kuu guothe ni ngereire ndina nene ndina andu anini na nigetha ni twambaga kumenya atiriri kihiko giaku ni kia Ngai that is the best thing and the unique thing with Apostle Regina tondu kiambere ni njambaga kumenya kana ni kia Ngai ongoro hatire kia Ngai ri counseling iyo ndingitinda ngegwika go counseling kuringana nawe Ngai arenda atia nawe muturire-ini waku that's all ona tondu no tutinde tugikuohania na Wanjiku ni muremanirwo na Timothy hau atire plan ya Ngai muikaranie hau riu hau ri twambaga kurora
mundu uyu ri ni aguturania na Wanjiko ongoro ti aguturania ri from there how will I cancel you gago cancel ikaro na ke ikare oyo ginya ihinda riake rikinye so may God bless you ni kwenda gukuhe namba yakwa ya thimu muthikiriria ungeigua ni ukwenda kuhurira ni ukwenda kunginyira ungeigua ni ugutu support ministry-ini well and good gutiri undu turegete riu namba yakwa ni 0712 971 728 Apostle Regina 0712 971 728 woka ni ukungora haria kanitha-ini twi haria Ruiru gwa Kairo Ngai akurathime mu apostle na Ngai akuongerera matuko maingi ma gutura muhuro wa riwa na roho mutheru agie thiini waku amen nigetha agutongoragie na areke uria wirireirie kuhinge tondu gutiri kindu kiega ta mundu ari uhoro wa Ngai na akona Ngai ni arumanagira nake na akamuhingiria uria erireirie niguo ucio etagwo Apostle Regina na neheana namba yake ya thimu please ni tu support Apostle Regina tutui rucio tugakorwo no Ngai niwe uwi ni akwirira haria atindaga na kigongona giake haria kiri mucerere ona hau umenye Apostle Regina makiria ihurira Apostle Regina thimu utira makania wiku guku bururi-ini wa Kenya handu hothe ngongo na ngongo agoro wi diaspora Germany UK America hurira Regina thimu uyu ni mutumia witu twendete our sister mutungatiri witu aranirie yo mundu na mundu uri ungi mwena Apostle Regina ni kuri ndu hi angikorwo oi na we ndui wona warikia gwika uguo namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 Ngai aromurathima na Ngai aromwika maundu mega ni tondu etagwo Ngai asanteni.